Drama no irathiĩ na mbere igĩtumũkaga kũrĩa kanitha wa JCM thutha wa maũndũ mangĩ kwĩyumĩria ma mĩario ya WhatsApp ĩkoniĩ Bishop Ben, Evangelist Bernard Gatuthu na mũtumia wa Gatuthu ithiĩte na mbere kũ attract public attention. Message icio iria irathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cironania Jackie Gatuthu e mũtangĩku mũno nĩ mĩtugo ya mũthuri wake, akiuga mũthuriwe araraga matukũ atakũinũka mũciĩ na maita marĩa maingĩ ndathiaga kanitha na aroneka acenjetie mĩtugo mũno. Arahoya Bishop Ben Kamau atuĩke wa kwarĩria mũthuri wake na maũndũ matanathũka makĩria. Bishop Ben Kamau nĩachallengĩte Evangelist Gatuthu atuĩke wa gwĩtĩkĩra ma eyumbũre na amwĩra atuĩke wa gũcokia funds cia kanitha na atĩe kĩgongona. Bishop Ben nĩaumbũrĩte atĩ JCM yarĩhaga Gatuthu mũcara wa mweri mũigana wa ngiri 40 na rĩu Gatuthu ndakiugĩte his side of the story gũkirĩte o ũguo gũtarĩ na ũma ũngĩrũgamwo naguo. Na maũndũ macio mothe andũ nĩmoete ũndũ ũcio na ũritũ mũingĩ magĩkũmithia ũhoro wa kumbũra ndeto cia thiri cia kanitha rĩrĩa andũ mahĩtania na nĩmarehe mawoni mao gũkũ comment section. He shabiki ũmwe ũcangĩire etagwo Charles na akauga, "With all due respect, it is against ministerial ethics to expose confidential information shared." Nake Esther Karau nĩaugĩte, "Evangelist Gatuthu deserve the bishop more than the other, he is more mature." Nake Susan John nĩaugĩte, "It's like a doctor exposing patient's results in public. I salute all Catholic fathers, they have no dramas and they keep their members secret. Mũico mũico anga ngathiĩ Catholic. Privacy is a vocabulary not used by people raised huko ushago." Nake Stephen Edward nĩacangĩire akauga, "With that has Sharp helped Gatuthu's wife or he has ruined her? As a bishop, he should not have betrayed the trust of a church member. No matter what the circumstances were, wisdom was needed in handling such a sensitive matter. It was inappropriate to expose such a private message publicly online." Kũronekana mashabiki matinoya ũndũ ũcio na ũhũthũ tondũ aroneka nĩ ta ararutire maũndũ mao ma kanitha nja.